sana thini wa tabarira ya kimuriri ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jenga o muthenya ni njuga ni thayu ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu owaruma muthuri Tijabara. Good morning. Good morning. Ukohana ata? Ngotire kanae. Uri oho? Ni ndi horereire. Okora kuria kwa bari citu. Tukiroreire bururi. Na twithikangagiriria uria maundu maragithianga. Na muno makiria kuiga thayu ucio waigua. No gawe. Nyina ni hidi na uru. Onwagaithirio ni Kimani wa Ngonjiri. Ni ndamuthikiriirie. Na murautaira mwa muno haria mwina nundu gwitwo Mheshimiwa Kimani na Mheshimiwa Kiruga. Ni andu nyonaga makwenda guteithio utuga kindu riu koguo kwi maundu mamwe uga tu ni wera wa Ngai uraruta. Taguo horo wa kweheria Kimani wa Ngonjiri kuma Thubukia umurehe Nairobi ndu no amuthambia aure ore onaka umuta kuria kwa heho kuria heho iba bachani mare bobo cia buraki ucio kwende twathiite na kuue ngimwa ona kuota ndakahe tondu heho iria ndaiguire ndacokire ndi mundu mubire matu muno. Halafu machani ma tonia gutuhe horo wa more dikani asendete kundu kwi machani agucia ngano no kuhandirwo nyumba warikia kumunya machani. Oh really? Nyagutwira nguciria machani njira ya gidiuni ati ameka ateri no nemego tibataraisa iria na kire no nemena twira na igera nene nyamu icio riu ni kuona twameraga atiri matige muno kwaria horo ige GMR muno ati no kahua na machani andu aitunguru tagwitu kwa cieni dikani kwanyu ndahe guhoro waku ati riu kwina itunguru o ati urathio korio ukunda kuheo tuneti tuigana ti kugura kuheo itunguru nderwa Ngai rauma Ethiopia ingi agacumari ingi Tanzania ciothe igacoka igatoroke ciothe igagikora cia Kenya ite iria cia kimera Kenya ite kuma 19 ite kindu muthuri aturaga ugate gutikwa na kani akirire ni akirire dio kana no ndamuragia atirira twarikana kuburo kiburia tonduka kuma 1980 riu ri mbere yo ni kware mai ati matine keire hau 1980 irigu no kiuria kirege kiuria mundu ihi tondu no akiuga uguo ri na kwa ni kwa kire na mai koguo kina maundu maingi njeka na he kaundu turikaga nawe wathie handu ri Jenga ri ni wega riu turanathamaitha gumia siasa cia gukuturire tugerie andu aria twathurire atano ri ona maute wira uria mathurirwo twakota Kiruga ri gukire na political kwina mwena uria kugwa na aria angi no mundu wothe Jenga wigite-ini ri matige kwihitha na siasa cia bururi ka cia itura mundu auta wira uria aheirwo tekwa mwana tone njui Karuga ni aguka hari njui ni kuri horo wa nginya hi barabara cia national no thini wa accountability ya tondu count yake iheagwo 100% tukuga 10 shillings ri shiringi kenda na ni cia national government ri ici ni maririkanagia ni national government itaisi cia kahiga ici kenda ri shiringi itora ikorwo kwa muhiano ikorongania mweri hari 10 ri kenda ugacokerio ri ni ati amureka itoto wata ukora tukuhura siasa ciothe no okay andu aria matari wira Jenga ri acio mahure wira wa siasa no nake mundu uri na wira ri ndakehithe siasa-ini kwihitha no me kwihitha tu agiciria ati muthirigu ni ukamuteithia no muthirigu ni ngoma ciaka muthirigu ni riri ni kiruhuho kigioka andonyo kibura nginya macuka kobra indo ciothe no riu we na wira tondu turaigua konta okema kiria wari na kiori ni nae maundu maria warugamirie ukiwa konte MCA kana governor ri
ningeka ABCD ni ta mundu etiguo kugu thirikari karumi we mwene wako tu governor personal manifesto yaku ule waugire ugekira andu acio atia ini we mwene tu ni tulikaterere Njenga kaugo kono kaundu ndironire project itondo ire irehete itokie Jimute kana kahe hari ni iria ciambiriirio ne the fourth president Muthuri Uhuru wa Kenyatta ikiro ciambe ire tondu that was a commitment ya president ati ndi kwambiriria ingi itarikitie now status ya icio ri yakinyete ha ako kwe mbeca cia kombe turi ciautire wira uriku kwa muhiano ta express highway yari public private yari ki na tucoke Njenga niguo tukinyita mugeni witu ri he kindu taruta barabara no ndia kuheaga horo wayo ya kuria gwitu no rutia mwena uri mugunda ni mwena uri ungi wa guthie kuria professor Kithure Kindiki mari na athuri metagwa Wainaina wa Kabaiku ona kiruga ndonire ku ungiamuonire githuri niki ngiaturirwo mbao akigera kuria athite kuria gutukohia kuria charity no ni gukora barabara yo Njenga ya kuma hau tonira ku ha kuma endracha guthie gukinya charity na kuria kungi na guthie na watu kari ni ndamirora riri ni a government of Kenya development vote so tuvati kuria ati tondu kwa werekeire kugia na finance another financial year na financial proposals budget process making weta mubunge waku mathina maria mwena mori ni akugia na development vote ndodo mahota gutira uko no kwaria ni kwa kinya hindi yaku gathirire kwa muhiano we umete ko witun kavete hek faremwe thondeke kana itari thondeke itago Jathaini Gathiga Road good ku MP waku ni uriku itago Amacukuru good ku Amacukuru tufatie kumenya proposal yake ri hari budget ino iguko igithondekwo ri aretia ki thino development vote itondo no andu ari undi muone mego turi moragi horo ama development wa konta mai ureranira ri tondu gutire bia ona president akauta muhuko niwe wi mubunge ri tondu ni kwero mbeca ici nicio cia development ri ici nicio cigukorwo kuo ri we mwene ni ate uraneanire wakorwo ta kuria kwa muthuri etagwo Ndindi wa Nyoro ni urari gwake ni athondekire uguo niguo Njenga tubatie ukorwo tukirania anyway reka tukiambiriria na kigo kia mwathani okay ucio uma ogo to uria mbogo cikiumaga ni na citienda gukunikirwo no mbogo kiuma ogo ukiuma ri koragwo mundu hana ta mundu raumwo ni ugo ni ta nyungu ikunekeirwo eke ruga githeri ni uria ikagiria miruki ikaita ungia kumikunura na ikagia ndiho ungia gukunura ndiho icio ciume ni kwambuka well Aroma kenda Njenga 15 Aroma kenda 15 arauga atiriri ni undu ucio maundu mothe monekaga ni undu wa tha cia Ngai not uria mundu endaga kana uria ekaga kio kia mwathani Aroma kenda 15 ni undu ucio maundu mothe monekaga ni undu wa tha cia Ngai not uria mundu endaga kana uria ekaga ni kiugo kia mwathani muthenya wa omothe ati ni undu ucio na no ageithio ni evangelist Mugore atuire ko he area kujanga ni hari hando aretha gatika MCA oh well done brilliant uguo ni gutukwenda na andu by the way Njengari mundu wenda giti riu ehere riko-ini kwa mutumia kana kwa nyina aingire kuria ukonana na andu betikaine ati gutigite kirutagwo tuna muthuri utagwo Peter Njau Muchiro Peter karibu sana thank you no David kuma merigana mwaka mweru ikuonete turi humu ndora no uraruka igire na tukiri thayo uri ho ndioho kuria uma ni kurairie mwaki na maito no anjira ngugeithie ndari arati by the way etagwo atia etagwo Jane Mathew eha ekuria Kimende Fathi riu mam wa kia maito gutugeithanagia
uroti dohoro thayo no kirathimo Ĩni. ejo no turekiora mweka wa kimageithie eni no gioka barabara kuriona kibi kwina kibi no ti kinene no kibi kinini no guthereruku no andu makiri thayo mwena ucio wa rari me thayo piu magietereire uria bururi uregariura tukiona uria ugwikara kwe barera kuu gutiri gwakwo bara wonete ona ndiu ndonete bara iri kwigiakwo igutigetagwo Moi Road nĩ rari kuria kwa Viscount eni Kimathi ahana atia ni mwiriga muthuri ucio nĩ eriga guka kuhenia andu hindi imwe no nĩ acokire akiura kiugo gore murata wakwa ti kwenia nĩ mũrata wakwa ngikuria cia murata wakwa ucoke nyingi ucoke uguo tero remuru rodi ri heka mukake handu na hau handu tarakija UN ni twacha manangia gakamure ko hana takajira na guku thutha ri kwe no kuhea ni kugari titimitore ihagiritwo Mike mushiro ngwiciro kimuria kiuria mushiro ndo hana twana turia uthia gucera agakwira baba raugire uri kirimbo ndamba kundugamia kiria muthuri murata wakwa nokite kumahendi nikitwe na Honorable Kiruga wa Thuku. Karibu sana Thuku. Thengio muno Ndirito na Mike na muthuri wa kuria rari ngigeithie mwiroreri witu muno aria hothe ari mokuria Shinga kuma kuria gwitu Thaya na Nyiri yothe na aria othe magitwirораgira na ndamenyire ceceni ni koragwo eri very popular ndirari na haria Kihari muthuri murata wakwa tego mutheka Mango rahurukite riu ndirakire gukihe andu ake pole no ndakimera pole ringi riu andu dinaga atumia teri akaga hey ekali muthuri wa Inoro ukuo riu Inoro ni very popular Malokaga utawira Inoro riu bakinyora ha cerete kuigana kali muthuri wa Inoro riu tukuonaga ogituhe ohoro koguo andu othe makigeithike na ni wega muno ni gugitwita handu haha tukirungeigire tondu gukire na maundu maingi ma gukiaria na no wega oguo kiagigo kiu bwana Ndirito arauga ati andu ni matige kwihithania kunyitirira tugoti twa andu wira no ambe urutu. That's a very good message. Wira ni wambe urutu rucio ni rwa Ngai na gutire mundu ona umwe witu Mike ungihura githurio geni ni ngakorwo ku rucio akangoya gitikiriku angangoya giki umuthi itisho Ngai atuhete na haria Ngai atuteithitie gukorwo turi twabe turute wira naho andu itu mateithike no riu gwika mutindo koru muno gagite ku Mike ati andu ni makubanga deliberately andu magakagiragio guthi kuria ngira tone hari kana active kalenda kufomu wira ndukarutwo nigetha andu makona cigwatio cia kuhura andu na cio ati wira ndwarutirwo riu nakuo riu strategy ya tukioete ukiuga tuete urari horo ndu riu ni nduigire thikari ni mundu witwo Ndirito na ngwiraga nie ndumwe wa dudu iria ya kiama kiria kiratongoria bururi uyu twahirwo wira ni president nie ngitwo ndugamirire MCA othe a kiama kia UDA thiini wa Kenya ta chairperson wa UDA MCA caucus na member wa NEC na thiini wa NEC wira witu na bemwe ni kurora maundu maria me manifestos manikana me manifesto ini itu ya kiama uteithia president na thirikari hari implementation ya na tariu uguo turanyitanire tondu nona kiama kia ANC ni kirokire kiranyitana na kiama kia UDA riu matanya mao manifesto ini yao na itu
nä rawatuä more strong na å ndå å rä a tå rauga nä atä rä rä ta rä u å guo kugaga tå rarä kå rä a kä ni tå ratwarä te deputy president må thuri å gwä two professor Kithure Kindiki tondå rä u tå raugire maå ndå marä a mothe thirikari ä rä ire må ingä ta rä u okorwo nä barabara ta icio cia mau okorwo ta rä u nä kä kå rä a gwitå barabara citagwo cia cinga ndamu gå thiä na kå rä a kagicia må irångi na Mount Kenya yothe gå tirä handå å ngä agwo må randi tå rauga na tå roria deputy president ambe oke represent president kå rä a gä cigo-inä kä u ona agä tå ngataga bå rå ri å yå å ngä rä atå tongorie kå nyabara mä randi ä yo ya mbei ikå nä getha rä ithuä kä rä a tå rändaga nä president agä å ka aroka kå hingå ra mä randi mä rä ku no tå ngä ikara o hau tuganagä rä rie mbeca nacio no gå thiä rathiä kå ndå kå na tå kå ria kä rä a kä ratå ma må thi kå hingå rithia president mä nanda wä rå ngä rutwo å gwa thirikari-inä do you know how much it takes kå ruta president state house kå må twara kå ndå kå ngä public money å coke å thiä å kahingå rithie må ndå kä rä a ä tagwo ndå nä tå kinya hau nä gå twä ra kä rä a kä ratå mire må cenjie face ya state house kumanya må thaka må ramä tua flat roof na tairo må raruta mbao cia tene må no må rekera tairo ndrona njamba ya wä ra andå megwä two Architectural Association of Kenya nä tå mä te press release na mamwe ma maå ndå matatå marä a ä rauga mekä ke narua nä halt further alterations of state house establish clear heritage conservation guidelines consult heritage experts maturuvari maria mai marendi nyumba iratuo flat roof tå kå ingä ra njamba ya na no wega bataneo ya kä rä a bataneo ya gå thiä mä randi-inä yo ntå gå tonya njenga no wega he å mwe tå gä taga haha må thuri gwä tagwo Senator John Kinyua Nderitu Kinyua pore sana senator nä marucä te nä matigä two nä ithe etagwo William Nderitu Ngatia pole sana na tondå senator tå må taga haha wa kå rara ikipia na agoka pore sana ithe wa Senator Kinyua William Nderitu Ngatia nake tå kamå hå rå kia må thenya wa Monday 10th kå rä a kä a Mariga Mutara thä inä wa Laikipia county nä å kwä na barabara umaga kå rä a rå må ruti gä goka å guo nginya gå kå na nyuki so pore sana Senator John Kinyua tondå nä gå tå ceragä ra na injo atongoria nä megå gä tå rå gamä rä ra nä å ndå wa gwä tigwo nä your father William Nderitu Ngatia he ciugo njenga ambä rä ria nacio cia maå ndå maingä må no magwetwo gwä heritage na kä na hena kä å rä a tå kwambä te kå hatithia na injo njenga no gå tå tongoria na å horo å cio wa atä rä rä andå nä metirie wä ra njenga kwa må hiano nä itä ithano nä ithathatå kwä na MCA ndakä rä ta akä rå ga kwä na MP kwä na senator kwä na women nä woman kana nä women nä woman no twä kaga MP nä tå kagathiä mbunga na ningä twä na governor na tå gacoka tå goka gä tä gä a president njenga andå aya rä mahoire wä ra na makä heo wä ra mä aka 5 Peter no rä u andå nä ta itoä kana nä megå kä ruta wä ra å rä a maheirwo ukaigua rä ngä wakorwo kwä na må ndå senator nä arenda gä tä kä a governor ndararahinyia kä rä a nakä o senator na ndiå hihi nake governor agä thiä tamu igä rä nä tå nie governor ngä nä agå thiä tamu igä rä akaigua ningä nä arenda nake gå coka senator ukaigua nyina account nake nä arenda ningä ugakora atä wä gä tä-inä no maraitwo nä nyama ä gä tarå ä yo nä o culture ya ciaca citå hau no hi mweke uraga waku gatiriri ni kwai gwakwo bara kwage tondu riu andu mambirie gwicukumithania na hihi huho kuria marona igathie makihithania hihi ugwota na kuremwo ni kuruta wira uria mathurirwo thank you Nderitu kiuria kiu ni kiega muno kuringana na uria bururi uhana na ni kiuria wanjiririe na kiuria kiega muno tondu ni kio andu mareyuria onao ungithie kuria ground nä tå thuraga andå na nä mathuragwo no kiugo kä rä a ingiuga
kira gitumaga wigue MCA arenda gutuika MP gavana arenda gutuika hau hangi ni ukoroku makoragwo naguo muingi wa kwenda kwambata na hau iguru na ritwa wathura MP kiria ereire andu mbere ya hingitie aingira giti-ini amba gwiciria ngatuika gavana atia atambite kuhingia uria ereire andu tondu ngingira giti kia MP kana kia MCA kana kia gavana kiria giothe waingira na wirire andu ndurabatara kuuga giti kiria ukenda ni andu makauga giti kiria we wagirire gukorwo ri no ru ni undu wa guthura andu no makuigirira kabiro na maguthime no maguthime uguo na mauge mundu uyu tutingenda ime haha kuringana na wira uria aturutire tondu no turakimaigua tongoria kwi atongoria tuigua ukaigua mundu akiuga tutingenda uyu witu ime ange ndaigura makiuga tukomborithie iyo ucio wanyu witu ni akomire ona ndonekaga handu tondu hari uria urakionekana ni uroneka pio undu uria mundu ucio areka no ni undu wa ukoroku tuthuraga andu aria wiguaga matagiriire na nicio ciaca icio uraigua cigithira riu thaici Kenya na iguthira pio tondu riu thaici no nginya andu maigirirwo kabiro nigetha ukamenyeka wikite atia na wakeri kwihocagia kagoti-ini ka mundu ati tutingithura mundu independent mind wina meciria make we mwenyewe MC utarutire wira MP utarutire Senate utarutire oka ehithaga hari araigua ha ni hararia ungeigua kiruga akiuga ati andu marahithe togoti-ini no wiciria arauga wega muno turona ke hari okagoti ehithite na niko gatumire athurwo na niko ehithite no riu maikaraga atiriri acio ni oru aya ni wega no matirarora atiriri uyu ehithite kagoti-ini ka mundu uyu nake ehithite kagoti-ini ka mundu uyu ungi thina uria twinaguo Kenya tutangiciria ati hindi iria waigua president ni arugama thiini wa Kenya akauga thurirai kiruga thuku nigetha hote kuruta wira wakwa andu maramenya wega atiriri wathurira kiruga thuku ri ti wira wakwa uria ndenda kuruta the president na numbers ri ni kuongerera mutu kuhagura aria marahagurwo maundu macio mothe tie amurutire wira riu Kenya ni mohigite ati marithuraga mundu kuringana na wira uria arutite na ni marikinya handu thikugire ni witikitie ati ni mohigite ona niguo ngwenda kuria tondu ariri Kenya githito aria arairaini ndemu mutu na sukari kilo ni mandionire ni macenjetie na marikia matumia makaheo macuka ni ndironie macenjetie muno Michael ungithie ground tiga guku mahithahithagwo koguo makahithwo ati ehe na guku ni kwega na guku ni kwega ungithie ground no umenye ni gucenjetie tondu ungienda kumenya ni gucenjetie undu uria wothe ureka uria muingi utarendaga ona nduraturendi nduri handu urathie ungithie mwena uria muingi utarenda gwa thaa ici guti kindu weka onaki ona ungimahe kithaa ici matingĩigua na ni marauga wega muno muheo mbeca muturehere tondu riu thina uria twina atongoria meho ri ni gubanganira mbara twathie ati ni maendeleo ri andu aria ungindirwo ate na mundu urokira rucini we ndari kundu arathie wira nawe ukire we mwenyewe thirikari ira atongoria ya kiruga ati njau aria kiugo kimwe megugicokia wiki ngima njau ni araugire riu iyo ni leadership iriku tondu riri wageirwo tuhure na riri ithuĩ ni twamwiriire ũũ reke tugakinya 2027 ni tumwire atiriri ni twathondekire bara na ikirika no mutingĩtuĩka ati thirikari ĩrĩa ĩratutongoria muthenya ũmũthĩ ati mundu gwitwo former deputy president Gachagua ria megucokia ũhoro ũcio wiki ngima mathie Western Gachagua wathie Nyeri Gachagua wathie kundu guothe Gachagua riu ithuĩ kana Gachagua ni eherire for example niguo Mukenya niwe watigirwo we no sharatu wa Munyoro wa Munyoro ni kuo ndorete ni uritwo mbica di horetwo niguo tuma marathie photo session boss bisa di horetwo riri to digehena ndio kiraga tubajuko gutso turiri ndaigua torenda kuruga igeca igego kiuria kiuma riri tondu ni ndiitikitio uguo roiga Njenga mui twi nawe ha tukoretwo miaka mingi withe witu wothe uriga tuheanite guku uguo rauga ni wega muno no aria Njenga twakinya githurano makarora kai kuri angi Njenga hari mundu wanjirire ati ngithiuruka uguo tugithuru withuro nyumite gathuka ndona ni gukirumirira mohoro we ni twasaina naguo ngigua ngiona gathuri ndakwarira hau riu one of the candidates ni oka na hetuka uguo ngigua gakiruma ciana idure Njenga ndumekaga we ni agikuyu ria maragia na kiromo uguo ciana nicio
niĩ nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre. Nyendaga kĩ? Ũndũ mũrĩkanĩre. Oigaga egũthura ũrĩa akũracio nĩ warauga macenjetie ki. Results nĩ irĩkũ ndũrore kuma hĩndĩ ya Kibaki ũkĩ ũguo wone atĩ gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ andũ mekwaria ũguo mararia no ndigwĩciria twakinya harĩa rĩ urenda gũkindĩra kuga atĩ andũ nĩ makarĩa mbeca na mage gũthura ningĩ rĩ to ũhinga ũrakĩrĩa mbia cia mũndũ ciake agĩkorwo ndũkũmũthura itiũtige ũreta mũndũ harambe yake agĩkorwo ndũkamũthura itiguo itio hinga itigũkĩonania atongoria aya rĩ na nĩ mangenagia mũno akĩruga rĩ nĩ cinga itiguo wakwanyu etagwo MP era ndimũrikana etagwo Kahangara nĩkĩ kĩratũma wende kwĩriganĩra Kahangara rĩ nĩwe rari wa macukuru rĩ nĩwe Kabete cieni rĩ Njoroge rĩ ũcio nĩwe Kieni kwanyu nĩ mheshimiwa wa Bwaine. Okay. no anyita kĩũria ndanyita wĩtĩkĩtie atĩa atĩ andũ matikagarũrũka kũringana na mũthomithĩria tũthomithĩtie andũ thaa ici ta atongoria rĩ na inegene rĩrĩa andũ manegenete rĩ tuge ũndũ ũrĩa kũrĩ tondũ nĩma nĩ tũgĩthuranĩte thirikari na ngwĩciria nĩyo waci thĩinĩ kuma hĩndĩ ya thĩ yombirwo tondũ mĩaka nĩ ĩrĩ no gũti kĩndũ gĩkĩtwo na thaa ici siasa nĩ irambirie na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũkĩra mũthenya ũmũthĩ nĩkĩo ndakwĩra andũ nĩ mohĩgĩte mũno ndauga nĩ mohĩgĩte tondũ rĩrĩ tene hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Moi na ya Kenyatta rĩ ũngĩendire mũndũ wathia kũndũ gwĩtwo gĩtarĩ kũmwe thokora nĩ kũu ũguo ndũngĩmũnyita no ũmũthĩ nĩ tũnyitaga maũndũ mĩtambo-inĩ wĩ harĩa wĩikarĩte meaning nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ maũndũ marĩa watwĩrĩire rĩ ndũngĩtwĩrĩra maũndũ ũmũthĩ ũcoke ũtũre ũgwetagĩra mũndũ na ndũrũ ndũreka na tondũ andũ arĩa mekuo nĩ agima rĩ thaa ici rĩ na nĩ marokĩririo mũtwe hakiri cirahigũka hanini nĩ Gen Z ĩramahigũra hakiri marona anga no gũthũke anytime ũndũ ũrĩa niĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Nderitu rĩ ngiraudi ũngĩingĩra to nawe nĩ njũĩ nĩ wĩingĩraga na kũu na kwanyu nĩ hakuhĩ na wa Mũnyoro raini ĩyo rĩ ũngĩthikĩrĩria andũ nĩ tofauti korwo no marekwo meyarie inyuĩ tũrenda rĩu Inoro riumere citizen ciumbĩre ciothe ithiĩ ngiraudi ikoria andũ mawoni mwĩyoere inyuĩ enyewe nĩgetha gwatuĩka atĩrĩrĩ tuoka hana kĩruga na ithuĩ tũrauga tondũ kĩruga oka ekuga maũndũ ma gwake na uge nĩ kwega na nĩ tũreyoneire o andũ acio mataincaitĩtwo rĩ arĩa me thĩinĩ wa thirikari waingĩra rĩ andũ matirenda kũmathikĩrĩria nĩ mararega kũmathikĩrĩria nĩkĩ tondũ kĩrĩa wanjĩrĩire ta rĩu ũngĩthiĩ gwitũ andũ marehe thĩna hanini rĩ bara yakagwo kuota ya mau ĩgakwo kuota toko ũguo nĩguo mwendaga tiguo twendaga tondũ rĩrĩ ũngĩnjĩra atĩ nĩ ũgwaka bara ya mau ya gũthiĩ kũ yumĩrĩire gwakĩruga na tũtingĩtũra tũhenagio na bara ya mau gwitũ gũtũrakũhingũragwo na ta rĩu gwitũ kĩndũ kĩrĩa kĩrehagwo kĩnene mũno nĩ ngeithi cia president nĩ ũndũ wa gũthura mũndũ kũnyitĩrĩra kagoti rũhuho rwa siasa nĩguo tũrenda tweherie thĩinĩ wa Kenya tũtirĩ Lemuru rarire gũkotwo kuna MP igana tondũ ti ciana ithuranaga no ngari ciana yes so MP wanyu wa mbere rĩ kema vacant kĩmathĩra MP ona arĩ MP no ndarĩ wa mbere ũcio arĩ wa 2002 nĩ kwarĩ angĩ metagwo Philip Gitonga ndirikanio ngĩũka ona Kahangara nĩ ararĩ MP ararĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ kwarĩ tũrũthi wa Mũngai wa Kĩburi nĩ kũrarĩ John Amburu ũraugaga kwaura kwaura nĩ wa Kĩburi no ito arĩ warari arĩ warari no ndenda kũigua tũrenda kuga atĩrĩrĩ o tarĩ ciĩranĩro iria iraheanio nĩ thirikari no yet mũrĩa andũ agima mũthuranĩte makĩria ma mĩaka 30 so nĩ kuonania rĩrĩa mũthuranaga rĩ mũciro ũrĩ mũthuraga kĩ tondũ o mĩaka 5 ĩtandatũ wauga gũtirĩ wĩra nĩ ndarĩ kwa mami ndiaona rami nĩ no kwanyu nĩ ndigĩkĩoyo togori nĩ twarĩ ũhoro wĩgiĩ budget statement yambĩrĩria ndio kana Kahangara wanyu nake rĩ nĩ agũkiuga kũrĩa gũkwagĩrwo ndukuru na inyuĩ mũbatiĩ ona inyuĩ gwĩcoka thutha wa makuga atongoria othe mwagĩthura na gũtakĩrĩ maendeleo na mama magakĩrehera rĩrĩ ndukuru na inyuĩ mũrĩ ona gatithio waihũra na no ketiri etu ciarani ketiri ndio wa mbere arakiuga thirikari no ũndũ kiu kiuga gĩake tondũ rĩrĩ oiga atĩrĩrĩ gũtirĩ maendeleo no ndakĩmũria atĩrĩrĩ koguo nĩ mũthuranaga na ngũcio mwathurani kuma hĩndĩ ya independence koguo nĩ mĩaka 60 kitu koguo ta kĩndũ mĩaka mũkorwo mwĩna MP mĩaka ona wa kwaura ugaga atĩrĩrĩ Njenga moka nĩ kwaura ngũcio kwĩna mũndũ wa na mbia oka nĩ Kĩmathi tawa Njenga makauga ciaurwo Njenga ciaurwo Nderitu no wanjũria kĩũria kĩega mũno
na nä ngwenda gå gä cokia å rä a ingähota njuge thä-inä wa kå ndå tarari tondå no thä-inä wa bå rå ri wa Kenya kuma hä ndä ä rä a twambirie gå thurana ihinda rä rä a tå thuranä te wa mbere tå tirä twathura må ndå må nini tå thurä te må ndå wä over 50 kwambata kuma tene kuma hä ndä ä rä a twambirie gå thurana na ngwiciria koguo muthuraga andu akuru ngwiciria Michael Njenge na kahistory kau nä å raigua nä aramenya Mungai tå rå thi wa Mungai acio othe nä amwe nä andå kuma mä aka 50 kwambata na gå tå rä te å ndå å mwe handå hoyå rä kaba å yå tau nä twä rä ga gå thurwo mwe waimä te kå ndå gwä tagwo Elbagon wä tagwo John Aburu ona na cira igoti-inä tondå nä okire akĩiya mbia citå kũu hagĩũka mũndũ wĩtagwo ndũkamenyagĩrĩra kũgweta andũ mũndũ ithe ndimũheire ũhoro wagweta nĩ tũrĩciria hagĩũka mũndũ wĩtagwo o ũcio Kĩmathi ũrauga ndakĩire nĩ akĩkorirwe mũndũ mwega no nĩ augire we kiugo gĩake kĩmwe thĩinĩ wa rari ndĩrenda gũthuguma mbunge ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũguo niĩ ndirĩ ũndũ ingĩmwĩra atĩ nĩ ekire ũru tondũ rĩrĩ ĩyo nĩyo ciaca ĩrekire Njenga akiuga niĩ ndĩrenda tũmũnyingĩrie thugume tu mbunge peke yake arĩkia akiuga atĩrĩ rĩu thurai ngarute wĩra korwo andũ nĩ mathikĩrĩirie nĩ mangĩamũthurire tondũ nĩ ekire ũrĩa ekire atĩa ũrĩa augire nĩ ahingirie ũguo augire thurai rĩngĩ rĩu ngarute wĩra nĩ ndakena no nĩ mwamũthurire agathugume mbunge kiugo kĩu andũ arari nĩ maiguire nĩ kĩiganu nĩ maiguire na makĩmũtũma mbunge na hau kĩrũga nĩho ndĩroka hau nĩho ndĩroka mũcirũ ndoka rĩrĩ hatĩ ona tũngĩtinda haha tũkĩaria constituents nĩ arĩa ya voter nĩ ũrĩa ũcio auga thurai ngamatue kũrĩa mbunge wanyita haya juzi andũ marathurirwo na wagĩta kĩbĩrĩtĩka kana wagĩta mathurwo na mũtitimũrano kĩhuhũkanio kĩa UDA yeah right now as we speak kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩngĩ kĩroka nĩ kĩrĩkũ wa Munyoro gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũthiĩ kũhũrwo mbica na mheshimiwa Rigathi Gachagua kiu nĩkĩo kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩngĩ kĩroka nĩrĩ andũ magaikara thĩ mambe meciria atĩrĩrĩ ke twambe tweherie ihuhũkanio ici nĩ ma president Ruto we nĩ tũreciria ũũ nawe we na mheshimiwa witũ MP nĩ tũreciria ũũ nawe no tũreciria ũũ nĩkĩ tondũ tũrenda gwĩkĩra mũndũ ũgũka akebara tũrenda gwĩkĩra mũndũ ũgũka cukuru citũ icokio riri tutirenda kuoya na kihuruto kiu toru twathie gacera karia tugerete gacera karia ndrona twinako mundu gwitwo Kiruga tugucoko haria ha UDA tugucoko haria hari ha Jubilee anyita tugucoko haria hari ha TNA tugwikati andu tumacenjio meciria Kiruga kwanyu wiri andu atiriri ona ndi wa UDA uguo ndi wa UDA ndamoya gukana coka ona kiama kiu ni undu wa good. Thank you, Mike. Na giambe ona nigire Senator Kenyua pole na ugitigwo ni baba wao. Ona rĩa giothe maracakaya endo wao. Rĩu Mike hau niho gaturu kohoro na gaturu ga siasa ciothe iri. Na niĩ no wega we confirm ndigithiĩte kũhũrwo mbica ũguo ndaigua ũgĩkiuga na harĩa tũrĩrĩ Mike ni ndari na privilege nene muno ya gũtuĩka mentored from a very early age harĩ ũtongoria wakwa ni one of the best in the country Mũthuri Mũgathe Mwai wa Kibaki na ndĩmwĩraga kũrĩa gwitũ na andũ a kũrĩa gwitũ nĩ makũmenya ũguo niĩ ndathurirwo office wa kĩama kĩa DP ndĩna mĩaka 19 na maũndũ marĩa ndĩrutire mũthuri ũcio na riu unlike rĩngĩ ateti angĩ ona mũndũ yukaga nao haha nĩkĩo iguaga nĩ harĩ hinya mũno tarĩu atĩ nĩ ũigue ndatamuka ng'ania anga ng'ania twĩkire tondũ ũguo tiguo Mũthee Kibaki atũrutĩte na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno tarĩu he hingo mwatwĩraga agatwĩra ona ũngĩrũgama gĩthurano ona wage gũthurwo ndũkareke ideals iria uma nacio ituike nicio cia hotwo werũgama na ideals ciaku rĩu Njenga-rĩ niĩ the party ya thirikari ya UDA there is no denying that na thirikari ya UDA
it's unfortunate ni kwa githira kurathire no ni kuri maundu maria tuokire tukirira andu aitu na kihukanio kiria kirokire maiki na hau niho ndiraigwira nginya ndutha tondu bale rerokire ndimakoni thaici niyo nguo marageria kwirwo anga mureri wanga betrio no harwerie raumirire thirikari-ini it have nothing to do with the ordinary mwananchi ni bara ya tongoria kuria iguru na ni hihi gugakiumira maundu kuria thiini na muthenya umwe ndirecia no makiyumiria na andu makimamenye wega no gwa thaici ri na nikyo kuona andu emwe aituje maikire tukiuga tutingitikira kuma haha hari thirikari ino twekire campaign we want to stay there wira uyu taru gwitu ri nigetha na mundu ekiuga thirikari ndiraruta wira no wega twakiheanaga live examples gwitu ni wodira de presentaga onokorwo riu ni ngiri wa account na atia no ningi ndikire muhinge mahitho totero farata wiri hau ya Shinga Dam guthie Kagisha itaragerekaga do you know it got so bad Mike na tufara tugitwa kugwakwa na mbeca cia thirikari ni iracirwo guka county ni ndathire ngietha maguta ma 300 muthuri tari wite witho wake ni hari othaya kinya mamwe ni kugobithia ngobithitie ngiuka fareo ngiamba ngimithondeka because I'm a leader na ndingikiro rira andu makigiria thina hau ati anga ndindi ongiikia kuga anga gutireku no ndirenda kuga ati fareo ni twagire gukorwo githondekwo national government na rimo turataraini ucio fara ya handu hetagwo kuma mairo uthie karuthi riu fara ya kuma handu hetagwo ha muthuri wa mheshimiwa munene wa Kairo haria Kinu guthie Kariko guthie Ruruguti ni kurikera arika ne thondeketwo no thirikari ino koguo mundu ayo kaha kuga ati thirikari ino gutira handu ikite unduri akauga kwao na ndagatuhenie tondu ringi ikaraga Nairobi na atuhorwa na uko gicagi no ndirenda kuga atiriri na niguo mbugite kuri na undu wikitwo ni kuri ni ndauga utigo thayo na tiga guthio thaya kunene ndauga nigetha ndahenania haha ndorete haha andu ahari Akariko andu akinu fara ya kuma he muthuri wa gitio muthuri mheshimiwa munene wa Kairo kwambata Kariko kuringa Ruruguti already ni kurike erekire kurika ni aramika ni arami fara ya kuma Shinga Boys guthie Gitundu guthie Nyamari it's on the pipes fara ya kuma Shinga Dam guthie Kagisha guthie Muirongi na kuya gacira kairia guthie Kagisha it's on the pipes fara ya kuma haria hagwitwo Mairo guthie Karuthi guthie Githagara na nie kengwire ni mundu ni na tikuigirira twira wa mubunge no fara icio ndirakwira igwakwa fara icio ri kuringeire by the way uthaya ri irwo ndicigana irwo ndinya na riu icio ni iria ci ward yakwa riu icio ni iria ward yakwa na taru ndirahuragirwo thimu ira ni mundu etagwo Kibuyu wa kure iria-ini akanjira fara ya hao kure iria-ini na nirekirwo rani na njugata gwetaga maundu maya ni Mike tondu twathie guikara thiini wa nekire he manifesto-ini itu nitugire uria tukenda guthondeka fara cia rami na ndamwira tuthiaga tugaria na president na kumusupport hari ku implement manifesto yake ya magitu riu koguo gwetaga fara irio na icio ikiri hakuhi nani tondu ngithie gu support munene wa kiama gitu na kiama gitu ku implement manifesto ya gwikira rami kuria kungi na kizakeri ikiri hakwanja koguo na kikuga ati ndirauga uguo tondu mubunge witu ati ndira citetera kanda ni aremetwo no ni gwikira hinya undu ucio na gutiri andu a national government na andu a county government koguo ri no ni hakiri kaundu gagikoretwo na kagimu gaka Mike no nginya kahotwo mwena wa ihura ati turenda handu hothe na no ni ngenda guthaitha andu aitu muno tondu ona twarumana turumane atia ni mundu gwitwo wa ihura ni rarikana miaria turaria na mheshimiwa Kimani Hwai na mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri na watu wake amagitu akire party leader wake amagiake no ni ramuiguire aki-insist Mike tamakinyo hakuhi matano ati tiwega kuruma president na nimongerera history ya bururi uyu president Jomo Kenyatta athikura Githumu akikirio shugo nginya gikirio mahiga nginya ukiuragwo andu ndacokire ku nginya maisha make mothe president Moi
athiĩ kũrĩa athiĩ kwa uhana ta kuma vurugu kũu ndacokaga rĩngĩ. President Kibaki nake kũrĩa athiĩ ũngĩrora hingo ciothe president angĩũka handũ hagĩe na tũmatharau twa gĩthemba ũguo tondũ nĩ etigagĩra gũcoka na ti gwĩtigĩra gũkorwo agĩtigĩra no nĩ atĩ ta president angĩũka ta haha ũguo haikioka mũtikana arumu hau no hũragwo nginya andũ aingĩ mũno nĩ tuonaga rĩngĩ ma president makĩavoid kũndũ maranyitwo na hostility kũngiugia atĩrĩrĩ nĩ tũ tone down tarĩu na mathĩna maingĩ mũno na twĩ namo irumi icio na irikiruma no but kiruga wa mwega ucirota wa mũndũ batoni yanyu nĩ yatumĩkire mũno ya UDA kurumithia President Uhuru Kenyatta tutikathiĩ ngatĩrĩro ũmũthĩ tũraigĩra maũndũ metha igũrũ batoni yanyu nĩ yatumĩkire ũru mũno ya gũthiĩ ĩkĩrumithagia mũthuri tio Uhuru wa Kenyatta nĩ ũgũgĩciria kanya karĩa mwasavanire nako inyuĩ mũtigũsavwo nako. Why do you want it less? No ega Mike na we Mike tondo you are my friend for a very long time mwena wa ihura na ni no njuge haha nginya na mbere ya Ngai ona mbere yanyu niĩ mũnjĩraga mũndũ andũ mauga ehe President Uhuru nĩ arumagwo njĩraga mũndũ ũnjĩre ndũkauge maita merĩ mũthenya ũmwe wanyonire ceceni-inĩ ĩnĩ na ngĩkoretwo ndĩ mũciari wa ceceni ici nyingĩ. No, we're not talking about you. Good. No. Tutira horo wako. Turauga atiriri. And by the way, korwo we wari umwe wao na ndũngĩikarĩte haha tondũ nĩ haha twenda maturity kĩndũ tũkwaria koguo tutirauga we no turauga atirĩrĩ majority arĩa moĩ nao harĩa kĩama kĩa UDA ya na nĩo turamona no mũndũ rĩ maikire mũndũ ndagathiage kũrumana akauga nĩ kwĩrwo tondũ niĩ I've been very close kana ndĩrutĩte wĩra hakuhĩ mũno nginya wa campaign na the president nĩkĩ na nĩ tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno ya one on one nĩkĩ atarĩ anjĩra na niĩ nĩũĩ nginya president ndathiaga mĩcemanio yake akauga thuku nĩ arie nĩkĩ president atarĩ tondũ ningĩ na ũira ũcio nĩkĩ atarĩ anjĩra ndiũrũmenya mũndũ wa kũrumana Mike amenye arumanaga wiki and they must umenye ukiruma mũndũ you carry the consequences rĩu ngwĩkenda kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mamwe kĩrũganĩro ũrorera kĩũria kĩa njenga ũrĩte mũno wega tukaruka maũndũ worio nĩ njenga atĩrĩrĩ batoni yanyu nĩ yahũthĩkire no rĩkana nginya mũkĩrumanĩra nja kwa Mama Ngina no ndwĩri wauga tugatĩrĩrĩ tugatĩrĩrĩ nĩ kĩama kĩrĩa wathurirwo nakĩo ndũkarakare ndũkarakare ona hani ndingĩrakara nĩũkerwo atĩrĩrĩ oyo rĩ ndĩrakĩhũthĩka mĩena yerĩ by the way hau no ho ingĩongerera nĩ mĩena yerĩ no rĩu kuga atĩrĩrĩ so nĩ rĩrĩega kĩngwĩre wa ihũra niĩ wa mbere na nĩ wĩiguire njuga haha niĩ kũringana na mũthuri ũrĩa niĩ ũnderete gĩũteti mũthuri Mũgathe Mwai wa Kibaki niĩ ndiendete siasa icio cia irumi and I don't practice them na what I can say nĩ atĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA gũtirĩ policy ya kũhũra siasa cia irumi no kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩ tondũ ndirenda point ĩyo yũre mũnjĩtĩkĩrie ũteti wa Kenya nĩ propaganda nyingĩ mũno ta rĩu Mike na Njenga ona ngũcira o inyuĩ gũtirĩ mũndũ itarairio ũhoro ũcio atĩ andũ maroka kũrĩa thĩinĩ wa gĩtaro gitũ ona ũhoro ũcio tũrawaria na ihũra hwaĩ na ndwarĩtie mũno nginya na gũkũ kwanyu no njigũ tũgĩtangathwo andũ maroka makauga ithuĩ 27 cia mau tondũ 27 cia mau thirikari ya Ngeretha nĩ ĩrĩhĩte mbeca thirikari ĩno rĩ nĩyo ĩregete na mbeca citũ magathiũrũrũka Mike makiunganagia mbeca kũrĩ andũ mwĩyandĩkithie ciana andũ descendants cia mau nĩ mũkũheo mbeca president ũyũ nĩwe ũregete gũcaina na agathiĩ agĩcambagio mũno niĩ ngĩtwo nĩ DC harĩa Thaya andũ makomplainĩte andũ arĩa maratĩtie mbeca matiratũnengera matiratuonia hatina njĩra njega ofisa wothe warĩ hau wa thirikari na niĩ rĩ tukiuga nĩ moyo nĩ ũicio ũrathiĩ na mbere ndonire nda confront harĩa Nyĩrĩ town
na confrontation iyo yari njega to ni atumire riu nyingire horo ucio na maguru meri na ndio nginya kwa DCI gicoka Mike giandikira ubaruthi wa Britain. And this is very, very important. Tondo mali tu besha ni matunyi tu besha ni gemono. Ambassador wa Britain. To bite tugeka mushimanio wa Zoom. Agishoka ambassador wa Britain. Mwaragia na gikoka githungu. Githungu kaona gawe tita githungu we. Ndio tutia tuthi mushimanio wa githungu nawe. Mike ambassador wa Britain aranyandikire marua maya. Arauga gutiri besha thirikari ya Ngeretha itumite kuri thirikari ya Kenya koguo mundu akuga president kuri handu aregete gucaina nigetha mbeca irekererio ucio ni mundu wa maheni na ni no uhoro ucio ratangathirwo ndu andu maragia matimenyaga ona thingonire matu andu acio metagia andu mbeca haria maikarite ri makiuga kamundu kau gakwenda kuragwo riu ni uhoro ucio watangathwo tumeme-ini no njugi atiriri ni ndize mundu wa gukihahuru na ninye ndakihoto kiria Ngai ari iguru arona nikio kihoto ati muritie nginya atumia akuru eto ndo kuri atumia angi akuru magikoragwo ni matwaragira andu irio kure mutitu muroya mbeca ciao muri agenya maku town cia andu batari na hinya kirumi kia Ngai mwena kirundi akenda kuga atiriri nie mundu mane marwa Njenga this is a authentic signature na muhuri wa ambassador wa Britain mundu uraigua ni ndiramucambia kandarari uria gutari ni andu ri igotini tucemanie kuo nie ni thiete kwa DCI the regional DCI meno horocio ugathita gathita andu ni metitwo kuo aria maretia andu mbeca riu turenda kwira andu aitu ugikio mbeca ni mundu umenye gutunya ra gutunya no ko ti gutunya ri mundu akuru ute mbeca cia kwandikitira mu mau mwire muthio wa afisi ya DO wa kwanyu mwire muthio wa afisi ya wa kwanyu mwire muthio wa afisi ya DC wa kwanyu ukiruta mbeca ciaku thirikari ikorwo iri hau iri muira kwena mau ri group ine yo andu aria ndirakwira Njenga group yo ira wenda aya mareta descendants ya ni ciana cia mau ni ndie ni anako ni my point ndie ni anako ni my point no ni descendants ni my point kedekie no nducio kana kurakaritie muno tondu riri nio mambiria andu matikinya to ndaritie hwayo raria cece nyingi ndukiutirihe ni gwiriki tutautithire ndwiri guku kijana university no nginya utatiri hiro university tondu icire ngira concern andu otha ticia ya andu akiri magio thena nginya na guku andu mo magaginya miru kurehe mbeca icio ati ndio mwaka mageka atia Mike ati ukaruta 500 ukirwe wa million 28 ukaruta girigiri ukiroe wa million 76 ukaruta gritwed wewe wa gicunjĩ kia mugunda karigiothi maraugaga milioni haria ni trillion 550 iria thirikari ya Kenya ni riu no president kuina mija kiara kotenda gutiriha kuga mundu wina uma we ni urandikithia descendants ya mau maheo indo giwa afisi cia thirikari uke una DC itai mushemanio na mwite DC na mwite thirikari muke muonanie kuri indo icio muraugaire tigai gutunya andu aitu na andu mamenyere gutunywo muno ni tuguikeria marwa maya marwa kuri nyuothe murathie na mbere na kwirwo murute mbeca ni wega tumwire umuthi muthenya varigisi ati hahe marwa maumite kwa British High Commission na mundu gwitwo Neil Wigan no British High Commissioner UK High Commissioner to Kenya na kauga ati uhoro ucio urerikana kwi mbeca irutetwo ni thirikari ya Ngeretha akauga false information regarding compensation for Mau descendants in the Republic of Kenya akauga mau ni maheni ndenda tuikirie na tugiikiria jabaira he kaundu ndenda tuike kumanagia na riu hindi ciothe tukwariria uteti wa bururi kaundu gaka ni turikaga 1 na no akanjiriria wega muno ututumire SMS utwire witagwo atia constituency yanyu ni iriku ward yanyu yaku ni iriku MP wanyu ni uriku na MCA wanyu ni uriku na ni atia mekite hau hanyu Kenya bill tramikeria ri principal Keminda atawa kwa njira atiriri road from late munene Cairo to Keno ni Keno
up to Kariko. I support. I was there and visited my parents during weekend, and I confirm Ugo Kiroga Roganema. Okay. Sawa. So procedure. Tale hena kenda njeka mara jima kitwade kagira tele. Ona tio tika tukachaikie muthurio. Njeka ni kwetro gatire. Development yo turali na ore ona tugicokera no ndetha mweke wa kugatire. Wakonta development vote. Kwa muhiano ta kukwanyu. Nitubatie kumenya wamweta kahagarari. Development vote niki alugamiti ito ni hindi njega budget process making iragithie na mbere haya development vote aretia ki wakonte njega farafara te ya mauri tubatie kumenya atiriri ikinyita ni mbeca cigana ihuthikite itukamenya completion ta ya guthie ndracia ndroni ya 2026 so aikoro kiro gogo ndiko barauga so I expect gakiona president Charity kana watuka akiruguria erekete 2026 no ningimutika itarekete no tutikamure turaugire atiriri ngo ndaka waihura turaugire deputy president ri ago tutongoria turacerera miradi yothe iri thini wa Mount Kenya na tuyobete rutambutu tukije twabete wira tuyobete tambutu ya wira turute wira ithu tutakomenya rucu gaikara ta rucu ni wa Ngai. Deputy President Professor Kidiki atutongoretie hau tugathurima miradi yo yothe tukoordinate yarika president ya okakarunguria miradi muri rugabiro hau kemucho njega niguo twikiririe ni muratoinira masiese maria mwena ni maigana manana 8 of top PS na igana PS na ono murorongo no so ni marabatara usukunya faro ni Professor Kidiki andu marite mushara makirima miaka iri na kindu thirikari waihura ri tundu kwenda ukatiriri tundu kirima tondu ni jo president no agoka njega auge atiriri ni jo mwina inegene muno no ni ndamunegerie ciana cianyu inyanya mapies mukoiko ni atia mateithitie matura ma nyitira tondu no tiga kumaririria na ni dreda samariria no ndita utarira thirikari ikiambitwo tondu riu PS umenye PS da wako ni taru ni tugeta ba mheshimiwa Alex munata wakwa elimu ya ngerekano ni PS wa energy teto deketo PS wa energy ati athondekio Mount Kenya ikitoni kumite kana nyiri ikitoni kumite ni PS wa Kenya nyima no ningi ni kinoragia hari gwite ushiro ntu ukaturania atiriri tondu uhoro ni urandanga muno ndara kuria kona andu ta kuria kudogo gwetwo YouTube kona andu maranjira wa munyoro all the way mpaka 2027 no ni ndenda andu manjie kwiyuria shirona please twacoka ujokerie kiuria giki tugwikatia tweheranire siasa cia mutitimurano ya mutitimurano ya irago wabo tondu turathie tugathurana tugathurukwo no tuguthurana twathurana wevwire ngiroka ni wa Munyaro Express ya andu ni maraikara thi magathikiriria ideologies na sentiments meciria no rikiru wa mundu gwiturigathi kuringana na uria uteti wa Mount Kenya uguikara kana andu maratengera gwake ni undu wa guiye kumuigwira tha ni arutirwo gitini otoria UDA yokire ya yokire na mutitimurano wa kuruta andu aria me Jubilee no tiguka guteithia muingi uguku uria witagwo muingi wa gatheru ni urauga mutitimurano wa Mbwenje ngari waichithagia nginya ira itari mu ciothe haya mutitimurano ucio wa Mbwenje niguo ndirenda tukitwaithiririe no ndege kuyo adu matimenyaga akini ona kina mujumbe mweshwa idari arageririe kwema andu ngikama ndegwa augire ati ndungichihana mahiga reke tuikirie ndi tabarira ya kimuri asanti sana inyuothe muratwandikira SMS yanyu ni ndona mundu uretwo kiveve kuma kuria kiveve munga kuma Murang'a kauga andu matimenyaga credentials ya andu aria mathuraga kana andu aria marugamaga uyu niguo thina no mutioi no turathi tukiumenyaga
Ugina kauga Mount Kenya UDA 2027 ni no kavakia makegi o kiriko kana kiriko na hau niho rudenda turore ndu marauga kavakia makegi kiriko kana kiriko o UDA ndire na igana onega marutite wira you know gutiri nge igana ona ega kundu kungi magiuko othe maikare the handu hakuga ketuikirie tuke tuciariririe thutha wa kaida kanini. Ngatho kimono muno mundu kagothondeka mithoko agianyitukio onea haha uguo kidogo Dagoretti North MP KG ward no arikana twera andu matutumire akauga guku gutire ukuria ona tutimuonaga tumuonaga tu on TV niguo rauga a minor from Ruiru Juja constituency MCA wa Munana MP ni Koiburi women rep wa Muratha Senator Karungo na governor wa Matagi Koiburi your friend ni ukumukinyeria ndomererie akawate Juzi Koiburi said that he has been tamaking financial institutions looking for funds to tamak according to agithie into financial institutions looking for finances to tamak Kombo Matangi Road and Ruiru Darasha, but in vain. Is this true or false? Ni gukororio kugo twere mheshimiwa Kauburi agitwandikire onake mheshimiwa Kauburi twandikire na twera andu utwire ward yaku constituency yaku tumenye no utwire tondu MP ya UDA ni maroragite kidogo kuma constituency ciao utwire kana wako anyu ni acokire na kana riu ni muiguane nitukwenda muno kumenya ground uri hana tondu hau niho uhoro ugwitwo uteti no baikire kegwe maundu acio barari moru muno ukorwo hana kegwire ni imagine kaho ini kana machani donia makwira muthuri no imagine acha daumire yo fara no imagine Mike reke ndimwire na shaitani timweka ni ahigisha gadi no imagine how dira kwira ati ndathie ngakomba maguta ngoka ngathondeka bara iyo niho factory kinyite ginya ngari cia macani irageraga njira ingi na ati hau niho andu magutumwo thie mugiririe mundu ucio tondu ndira supporting ania no do in fact ndabire kwehera andu maranjira we guku itura riri we niwe twathurire na we ithuĩ wokora hari andu mokire hau makirehe kaundu kauma by the way funny enough ginya andu amwe manjugagiriria hau ri mandionire mangorete makanjira we umenye basari ya heano uturirikane tutiari na uru no maundu ya twekite ate twikiriirio haya de wa Nyeri town irakurari na maandamano ni undu wa vara ya I think MW ginyagia Blue Valley gutire wadienge irutiirwo wira kauga no gwaku tu tigo no gwaku gutire wadienge irutiirwo wira no gwaku ate gocia no kono na hau hanyu uratwa hana developments ya kwanyu no chabaira tugicokereria twacokia gas by the way ona bunge kuria maikoro mari na ono matwandikira ikoro kwina project irathie na mbere na jegora tuga ni atiri tukugana status cia kuga ati barabarana kana thokona ikinyete hana completion nere white elephant to heri oroigi white elephant project tatajira tere mushiro nukuone otareo debate iri agirire ati muthirigo kwina hindi da hostete muthuriti JJ Kamotho ndi akirire Benjenga uria radio akiuga ati ya 2002 JJ Kamotho ati ona ndova kana mburi ona kana engiohirwo tigiti wa naki na ngekorire mbuke kana kuche hete kwa rite kana kwa leo MP na councilor etogo na president cia rite niriri tukwambiria kweheria maundu macio andu matikehithe kanitha-ini matikehithe wa mundu no tukarora mundu capacity to project akiruga moka mauga uria marauga ri na toci akiruga national government ni cia nginya kuria county
tukamenya atiriri ino nino na ici tigathi kuriha marigitari cia guita ikenie kiruga anengerwo cia maramu wakonte yo aragweta barabara ikarika na tukona ne yarika tu gutikagena na declaration ya kuwa ni kure ku projects no twacoka thini wa budget ri tukona mbeca icio ri ti budgeted iyo ni siasa ira tufatie kuhura tio twagire gukorwo tukihura Nderitu wa mbere nyambe njuge kiuria kiu ukuritie na ndaigua kiruga kigeria gukiurira muno gya thini wa Kenya mu Kenya etikire kweheria kwaga guthuraga kiama ndetha araria ate guthura kiama ate kiama kiria thuritwo nakio riu karigwo tuthuraga kiama kana mundu tondu hau niho turagira kiama ti kiuru bargaining power ya kuria muri ate kiama gitu ni giki gitongoragia no angikorwo kira benefit mundu umwe wika ucio niguo thina uria urona twinaguo thaici mu Kenya utangimuthomithia wega muno umwire ambe eherie kindu na niguo nie njiraga andu aingi muno nginya kure gwiturari eheria kindu gitagwo kiama thura mundu wina independent mind nigetha aingira kundu gwitwo bunge kana county government aingire thiini wa kundu kou ndarigaruragwo meciria tondu ni uriragwo atiriri we waingirire aha ni undu wa kiama gitu kia UDA kia Jubilee kia o giothe nikio gia kuingiririe nigetha tweherie taru he andu ndirari ndirauga atiriri ateti tutigacoke kuheo mathiko-ini twarie ona kanitha tutige gucoka kuheo no wagiria mathiko-ini tiwe uraria nenie kiruga reke njuge atiriri mundu witwo Nderitu ndirauga andu ane matige kwaria nigetha mahote gukora Wanjiku kuria thiini matige gukaga gathering ati kwi mathiko ni ta marahoya andu makue nigetha maingire na ndirari muhenjerie na ndigwe tutigacoke kwaria ni tuikare mundu ni etikire akore mundu kurugure tondu riri aikoragwo agikuo December kuba January mundu ucio niguo oka kumwira undu uri ngoka kumwira no etikirira kwaria ona nie ndiraragia kumera matigacoke kutuhe ni twarega kuheagwo ndukiragira kwaria niguo angaikarire ndiretirwo ndiramera riu nie ni ndarugama na ni ndona thina uria twinaguo thiini wa ground ni ateti gukaga gutugia handu harehana gathering andu ni maingire kwi muingi tondu ringiri we oroka kuhoya kura rari na andu aria megukite mathiko ni ana ikuru othe kuheo mundu gukuhe kura icio wa mbere kiama ona ndiraregana nakio mundu independent Michael Njenga umuthi ungithurwo kwanyuka bete umuthi we uguo thuthuragio kamenya mundu uyu ekaga atia na atia umuthi ungithurwo umuthi andu akabete mamenye Michael Njenga no ende kurugama na athurwo ni kundu kuria kwiko kwe developed muno tondu we ni uka kuria kiruga thuku wikaga atia nwanyita na niwe muthurimaga agakwira njikite uno ukamuruta mahetia nwanyita no we nduri nawe Nderitu ni rugaga kuria tiri nawe no waingirire guku wikaga atia ni uritigagira uhoro riku uguo nyambe njuge tiriri kiama ti kiuru harenie bargaining power itari ya mundu no Kenya matigacoke guthura kiama mathurage mundu hakiri cia mundu uyu arauga atia mundu ni atia arera andu ni atia ngikira andu araruirira andu atia kindu kiria watwirira in fact Kenya turorete handu tiugage ni urathurwo ni ugeka uria mbaga gwika gitumi ni riri andu aria othe mathurirwo na UDA ri nginyagio muthe to no turakiona ri nio maratu ati tutirona mundu arugamire akiuga ningekona ningakabara ningahingura kina oe muthuri otha ici ri no aroka kuhingura kindu kiu ningi gitari nginya giake ugakora bara ya tiri erirwe no nitugaka no yo ningi rahingurwo nginya muthenya wa muthi kiria gioka andu makauga ati andu aya ri niki kingituma andu o aya atongoria nio maratua Kenya nsi ni irimu ati matirona ati kungiuka handu kuhana ta koimira bara ri ati ihi ni andu acio nio megubangite ni gubangirwo mweno wa kirugo kauga ni agacagua megubangite aria makauga ni amegubangite kai Kenya nsi tutari na mutwe mwega wa gwiciria mundu ndaratwikira wega uyu ndaratwikira wega na ni ihinda ria riu kinyete ria mwana inchi wa kawaida gwiciria uhoro wa guthuraga kiama taru mweri kenda githo tikara unchi kiama kure wa munyoro na andu ni maka register fio ni wefu tuguthie nayo iria i hau nwanyita na githeti yako gwa uyu gwa kiruga riu goria tiriri wefu eno ethiaga na andu na niguo ndiroriria andu uhoro wa guthia na wefu ri nikio rona tugithura atongoria kindu kiria mangirehe kou no ngeithi ni ndatumwo ni president ngeithi hati kindu kingi mundu cio angirehe toria riu very sincere ndatumwo ni ngania ndatumwo ni president ati onyo ni atiriri ati onyo ni atiriri ati ne tukuhanairie na president ndabatara ko nduma ngeithi ndi mubunge arabatara guka TV ni auge ni ndageithia a Kenya
tondu ngeithia iko nicio twaguthurira ri tikaba cigeikare tukigeithanagia guko kwa Inoro kana Citizen tondu ri hindi ungithura mũmbunge uthure andu mekwenda guthurimwo muno mitwe yao kana ni uri hana tondu andu aya ugikinya hindi ugakora me hamothe ona no ukore kirugo hau kiama-ini kiu kia wa Munyoro o hau uraigua kiuga ati hindi kwenda ndiguthie na ku Mount Kenya waratwira ri nitekoragwo na akwa Nyeri Mount Kenya githe ndiri kundu guothe turathikiriria tukaigua atiriri na kiugo kiu ni ndiraugire o ringi o aya no maratuhingica o aya akirugaya me thirikari-ini yo tondu oriri mundu gwitwo Nderitu maratwiririe atiriri hindi ingi ni twaingataga Gachagua kumanagia na umuthi ni tondu ni anyitithania Mount Kenya tutikwenda handu ikunyitithania ta njira mundu aguka gukwira atiriri baba wanyu ni twamuingatai tondu ni aramwethagira irio na aramurimagira reke ndekie kwaria pointira ndirauga ni Keriki saidi yake pointira ndirauga rira kuingatwo kana no uraugire uguo Keriki ndauga atiriri ni uramenya point iyo ni irakunyita wega ikanyitira ati ni twaingata baba wanyu to ni aramurimagiria no uramwirire uguo ta imagine mundu arugamenya kauga atiriri ni twaingata mundu cio wanyu tondu ni arariria Mount Kenya ngoria atiriri matige kuona Kenya cita turi aritu ni turagire deputy president ungi witagwo Kindiki aretire andu kuria gwitagwo Karen Aembu na Meru araregete gwita Nyanza niki okora ti Mount Kenya aranyitithania Mount Kenya ageire ku impeach onake tondu aikoni kio kiratumire deputy impeach uguo andu anio maratuhingica maiko na riri ati gurubu ino yoka muno igatwira atiriri mundu ni muru araririria uhoro wa Mount Kenya korenda wariririe uhoro wake Raila ri uri wakira muthenya no mu kaigua kiuga atiriri ndiraririria andu Mount Kenya maheo macani ciongererwo mbeca kahua kongerwo nduri waigwe muthenya no mwe we arwagirana gwake ucio ngerwagirana gwake Kalonzo arwagirana gwake ndari mundu ungiuka iyo tio fact ya gutwira ati twaingata mundu ati umuthi uyu mundu urari deputy president ndangiingira handu ni gubangirwo mikora yuke nigetha yuke muhure tondu no atigiru kigiru ati we no gakorwa Munyoro mweri kenda no nginya ngorwo kuu no ndirathi ni wivu koguo ni wega utikire atiriri wa support Gachagua no guo tukumenya wega uthere niguo koguo no support Gachagua ni ndiramu support ndijako mu support tondu riri ona ti uguo tukacoki kuritana kuria keru gucokie na thutha tondu na katurara muno ri ni Gachagua kweherio ri na wacoka uguo horo wigie Kindiki tatucokerie kiuria kira tukuririe woiga muturaga muthurana garari kotange tucokia rari andu arari to ni maturaga mathurana gari na gutire ramiri koguo andu arari mea andu arari ni tondu riri ndukarakario ni mama ta riu ri gwitu kwina rami ni uyu ni ndio kwanyu kwa giteniki na gwa njenga na kuria kungihi riu tucokerie ri andu arari na uriria mathurana gari na titherwa ngani urenda gitikuo ri niguo ndandikirwo handu twandikagirwo giki matari mahota kurehe andu mekurehera miri wo karehe naki itikurania onaguo muingi no nginya guo onaguo wite kamucemanio njenga mugegetire na ithu tugithie guthurana ri no uyu wina capacity tariu ri hena mbunge igano maranyandikira guku mundu ne hotete kurehe bara eno ne hotete kurehe eno indu kuna hi mundu ringi ahanaga na andu aria no mamuthuraga tatwire thina wa arari ukoragwo ari uriku thina wa arari mundu gwitwo muthuri witu murata itu gwitwo Nderitu ri lari nikuo njiarirwo ngarerwo ngagimara tatwire ni hakina ri one kuma soko wikuruke uguo nginya hakagwe nyambe njuge thina witu wa kuria rarire nyambe njuge gutiri gwathurwo mundu actually thini wa bunge ta 10 mugwanja matire makoro maria ku makoretwo andu aria matongoragia buruka cia siasa nicio ciugaga tuguthura Nderitu to nioka ni ahuna wenda no gutiri kwagia mundu umenyekete aciarirwo ku resources iria ci thini wa kundu ku 100 plus 50% igiti kindu citutaithagia turokire turahenio hau no wenyewe maikarite ati andu ni metikirai he mucuho koragwo thini wa Kirita the forest tuguka tukemba tukihenio thiri andu ni magure shares cia mucuha ni ucuhagwo muno tugicoka tukirwo ti wa shares ti cia mucuha ni cia mukawa na mukawa nduriago he getie hau tukincoka na rithu tukirwo atiriri haria ni he mbeca cia community ciriumaga haria andu makiuga ni sawa no tuthurirwo community ri kaga atia cioyagwo ni thigari
muthenya omuthe ukiingira hau ni ukuriha ciringi 200 no muthungu ni arihaga percent yothe 16% yothe ni arihaga cikoywo igatwarirwo aria matongoretie ungithie thiini wa capacity na ihau ri ndiri yateithia community thiini wa percent iragirwo kuheo thiini wa community 1% thiini wa mukawa ucio capacity mitiri etemetwo thiini wa itura riu hena percent iri agirwo gukorwo ikiheo thiini wa community to nio mararora no aya mokaga magatuhenia to ni marona ta tutaramenya wega twahenio kai mukihenetio maita maingi atia iruga ni andu iruga ni mbunge hakuhe mugwanja na no aria turakuria acio no urauga ati ni megucenjia ariko acio rari horo wao macenjetie muno atia aikoro tondu riri kiona ithu tuikare wega kumenyeka kanjenga ni gwacenjio na githurano haha andu no marie matoho maria mangienda no nginyagia tukinya githurano ri andu mamenyekaga na uria njenga maikia kura kinu kituruga atiriri maundu macio wothe wagweta Kabasiri wagweta Kiri manaremwo niki kuona mundu uria ungimateithia ito cia mauti Kenya cio ntugacira tondu akora kwina constituency zitambere tau ni tarukia haru ukombora ta witu ndu wira mwega muno na kuria ona nginya gikuyu na kuria kuki ni ukora kwina andu maruta wira ni atia andu magirire gwika niguo riri uguo roiga ri muchuho ucio tondu nduguka nawe ri ni ukiteithĩtie andu acio capacity no atwira mare magwo ni gwetha mundu ukuhota kumetiria indo ciao niki thaici riu ni manjetie tondu hindi ria ndaingirire kou na turaria nao ni ndirathikiririe ndiraigua makiuga thiini wa guku ground gutiri mundu turithuraga atarugamite hari andu a media magoka tugathikiriria mundu ucio arauga atia no mutitimura noyo ati mundu ni oka anyitete kagoti kang'ania ati niwe tuguthura uti kindu kia muthemba ucio gwitu ringirari na ndina magutire tondu ni ugakorwo ku Michael Njenga ni ukeyonera ithue twathikiriria no thikiriria andu acio nginya thiini wa kanitha ndiritu thina uyu turite ndungikorwo na mbunge mugwanja na gutire rami ucoke utuike mundu ucio ti mugi gutire rami gutire ki kwi ndemu iku gutire mundu wi mai thiini wa rari mai macio mothe manyuagwo Limuru na Ndeia nikuo mendete matharu mukuragia nake matharu tukuragia o mundu irima riake ria mai na ruwi tondu gukire ruwi na mbura ona ungithie kou ni ugukora wone no ndemu ni kuri ndemu nene muno in fact thiini wa rari ona noyo peke yake nene muno no gutire mundu nyuaga mai kou iria yokite mbere andu makiro ni mekunywa mai kwari 2002 hindi ya Kimathi akirehe macini yarehwo kumanagia hau mai maroririo Limuru okay tutaterere kiruga yes sir ndu ndiathikiria karuga no kau gakangenia muno ngeuria atiriri okay atongoria tiega kaniega noguo muingi ni mwega ito twiragwo muingi ri ukoragwo mutongoria akoragwo egicicio kia muingi tau no igwa ngemuhohia ndirenda kumuthamia kuria wa Munyoro ngamucokia constituency yake andu mathuranite maita mugwanja no gakora ati maundu macio na gweta Kabasiri ati matirateithia andu agacoka gatwira ni andu ni macenjetie no mathuranite kindu maita tau ni Njenga ne thuranite we maita oya nona thuranite tene ndeciragia kuinukia kura ni kindu gicoka ngionanga ngahatire bata ni ndathi hadhara tuthuranagiro hatu na Njengo hatu tugwika atia thank you waihura na munjitikiri nyabe I want to collect tondu tiwega tugokaga haha tukamake allegations itali ciama Professor Kidiki who is our deputy party leader tari wira arai na atongoria kuria Samburu muthenya ucio ungi acemanicie na andu akuria gukuragio cukari muthenya ucio ungi ari na andu magwitwa Bwana Kinyua Henry Kinyua no akuria Kieni na timu ya kahua ku discuss maundu ma kahua muthenya ucio ungi ari na timu ya Embu muthenya ucio ungi ari na ithu atongoria othe anyire kuria ground tukiro roro horo wa mabara akiuka ku aumite kuria Nandi muthenya ucio ungi ari kuria Machakos muthenya ucio ungi acemanitie na atongoria Tharaka Nithi muthenya ucio ungi acemanitie na MCA na ajumbe othe akuria Nakuru County muthenya ucio ungi acemanitie na andu a Kajiado muthenya ucio ungi acemanitie na MP mothe maria magitaro ya gatagati maria mundu wothe nigetha marĩrie ũhoro wa development na igĩrĩ kugwetagira ũguo this a deputy president who has been all over the country between kwanyu wauga ni okete kwanyu na yuka gwitumite Nandi na ni athite Nandi na Nakuru ni hamura mu launchithirie kiria transformer
nerekirwo plaque mundu gwitwo Njenga, you know social media niyo kile my brother by the time jikaraga haha I need to tell you very in a very strict way, by the time daikara haha Kiroga, yeah, I do my research. Yeah, but you see, I do my research. No wega, no ngwenda gukwira atiriri Mike, kwina propaganda na kurikuria gukiri no ni kuga atiriri agikorwo for example on a president nioka, one of the key government agendas the connection ya andu makonectwo na thitima koguo ri president ajuka hagikirwo gicagi giki giothe kiri savagwo ni transformer eno ri what is the problem? Deputy President ajuka kiruka no aroga Njenga I'm very specific akoria atiriri niku Nigo shortly. I don't know. Now I want to say that is not utire hiti toki president haha titumutware othe we agige bumwa launch transformer iyo yukaga president kana deputy ni okire kurora maundu maendeleo mangi ni okire kurora faraja riri ino but on top ya mafarafara macio ararora na maundu macio mangiri haha one of the key agendas kia thirikari go connected na electricity leu haha hakiri andu taigana rimwe marisa fago ni transformer ino and you know there's a ceremony ya gukenia tugicoke haria tukurage muingiri ni ukoragwo wi mwega gukira atongoria kana mutongoria auma gatagata-ine ka muingi leu kiuria kiure muingi no uthure mundu muru ni kuhenio uhana tao no ti uhana tao tia kuhura ndwe ndwe muingi no uthure mundu muru tondu ringi siasa ini kwanja okorwo ni ndona kundu kwi maheni atonaga muteti araruga makanitha-ini akagwa mwathani agocwo agacoka maheni maria gwitira hau it's very funny that is something in politics no gwenda kuga atiriri mundu gwitwo Waihura utrauga we are currently there na nigetha tutigashort change muingi uyu ri tugwika atia taru kure gwitu nye mundu gwitwo Waihura na maikie we have one ongoing problem thaici no wega ndani mwikaga wega muno ni gutuhe opportunity no nigetha tukaugiriria kuria kurenda guthuka andu akure gwitu nginya kwanyu Waihura kambuni cia mai inyitanite ikaruta unit imwe ya mai Uthaya Mukuru-ini Nyeri Kiukeni nako no riu Nyeri kiri na kambuni tofauti no kambuni icio cirutite mai ciringi unit imwe ciringi 33 34 ikama twara 300% to around 97 shillings ata imagine 300% urali horo wao radio horo wa tatagwetera kambuni cigana kule gwitu gukoragwo na kambuni etagwo Moscow iyo ni Uthaya na Mukuru-ini wite Wasco ni ya kuria thi igotu gwitwo Tetu kuri na Ruasco na Mawasco na Ruasco ni ya kuria Kieni na Mawasco ni ya kuria Mathira kambuni icio iroka ikuga ihiangatwirwo ni Waslib aga operation cost tukashira atiriri ithuĩ twi haha kunyabara maundu on behalf of the people. Sit down with us, justify your increase, but before that muongerera mai mutigakiri ciringi 40 tondu I wonder what justification is there. Nyawasco iri kuhari yoparitagira hari andu arege muno the greatest number of civil servants makoragwo around Nyeri town matikiritie 50s inyui muroka kuri icagi-ini ati ukorage a quarter of the population ni hingire mai yet katiba ni werauga every person ena kihoto gya kuheo mai na mai maingi na twacemanie tuikara thi othe MCs ya county we are unanimous ruhura minengo ya siasa diroka we are unanimous tukera kambuni icio tigai kuongerera peasants aitu mai teka tuguteithie tugaikiria ona gatundu new water tariffs ikana tondu kwina ndeto icio to no wega riri
nawe ndukahure muno kambuni icio No, ndiraciũra handũ. nĩngũkwenda kwĩra atĩ irungu wa Wasreb na kwari guthii atia kugie na public participation ikuo nĩ ũndũ wa review ya tariff kiuria nĩ mekite ndĩrarĩ na medical camps kũrĩa wodi-inĩ cio Thaya through our foundation ndĩroragia andũ atĩrĩrĩ tondũ na mũkĩmathondeka no mũgũkĩmoria ndathiĩ Cinga ngĩũria andũ a Cinga nĩ mwĩrĩtwo nĩ mwĩkirwo public participation nĩ mũkuongerera maĩ andũ marauga aca ngĩthiĩ Mahiga public participation andũ a Mahiga nĩ mũretirwo mũrio tondũ ũcio nĩ watho ugĩte nĩ wagĩrĩire kũmoria no tukwĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa twagĩrĩire njenga nĩguo tutiga ndukahũrithanie kambuni icio na mũingĩ rĩu nĩguo twakwĩra tarĩu na ithuĩ kũrĩa tunyuaga na ithuĩ na Magatũndũ na nĩ kwarĩ na public participation nĩ yekĩtwo ndiũĩ kana kwanyu nĩ gwĩkĩtwo two gazettement ĩgekwo nĩ Wasreb then public sensitization njenga ĩgekwo thutha gazettement ĩyo thĩinĩ wa makanitha tau kuheana makorobea macibu agoka akaria na baraza na market clinics na koragithaka na gugacoka gukerwa atiriri njenga benefits nacio ri mwaruta mbeca ici ri ni iriku new building yegekwo na maundu matiganite ngwiciri uguo ni gubati gukorwo tukira andu atiriri njenga make public participation tondu unu watho ngwicira rungu rwa ministry ni magieka ri na no thirikari ya ni ndĩrenda kũmoreria nĩũkũmoria public participation ri iyo mũno tondu ndakwĩra andũ akarĩma maraugire matiĩtĩtwo public participation andũ iria-inĩ maraugire matiĩtĩtwo public participation wathi matũra maya mangĩ mothe marakũra matiĩtĩtwo nĩ magĩtwo no ningĩ I'm very adamant tondu niĩ ri you know I'm a public servant na andũ aya no maroka makanjĩra mũhecimiwa ũyũ mũhecimiwa nĩtũgũthira ona ndĩrahingĩirwo ũrahingira cũcũ mũkũrũ maĩ niki ndoe water services providers ri kurikana na ndio ndakuruta nona ino university kiruko gyoka hindi ingi tariffs review usually happens every 3 to 4 years yes ugu kwati kuole board icio cia mairi kana itumirite maundu macio no watho ucio wathoma ngũrie no nginya mambate mathomike magoithia hindagikemwe tuikerie ndenda tuikerie Agothi village ekwanyu Nyeri itigo iri kuria tetu ya itetu mweri 31 Friday niguo transform ya launchiro yo Agothi village ni hari ngiri kuria Kieni Agothi onjekari na kiugo gĩakwa nĩ kĩingĩra ati deputy president okite twari nake okuria kwanyu uhoro wa bara no to bara hiki thirikari iraka ona thitima nĩ ira connect koguo deputy president uyu PS wa thitima haha ni akwenda wone haria thirikari thĩinĩ wa Agothi irarutira andu thitima haha matambirio uradio ro maximization na wakiuga warikuo tareka ituikerie utakiro nshinya transformer yake transformer thirikari nitamarira yake muri ni session ya Inoro TV tuikerie kwa kaida gatari kunene ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ SMS gũkũ nĩ tu hai Inoro kwetu hakuna kitu government imetufanyia Igembe South na Meru mzima kutoka rais, governor, senator, women rep, MPs na MCAs wote nyumbani 2027 ni Mudureto Richard Kobia Kiamba Joa Igembe okay ucio nginake ungerauga murore horo wa Shinga Boys Amwashira from Shinga, a neighbor to Shinga Boys, Jega and Derito, Kimoro is a university, kauga murore horo wa Shinga gucia mathukuru thimukira horo wa mathukuru mako ni ndona andu makiaderia muno cia gucia ntucaria muthenya umwe twaririria icio cia mau akauga turorere ihe murauga nginya soso wao ari wa mau hi Mike and other soso ito ari mau ona heivu kuria ndikitwo ni muthungu rugano rwake no tutimenyaga uria
guthiaga ngatho nyingi muno njamba ira ndigutiriha turatiha tugitiriha na riri kiruka wacoka Nyerere ni murero county ni ratunya muthuri tagwo Githae mugunda Githae ni Dr. Githae utiurumirire hindu enge gugwetari ugaturehera riboti iyo muthuri ujenga Zahabarist na nĩ recognized oni uria githaka giake kuratuka ego ni kirathie wacoka Nyerere otoguo waririria horo wa mai na hinya muno ri ugokaririria horo wa muthuri ucio atitemete tukithie gutiri hari he kaundu kiruga gweta na ndaigua auga atiriri muteti akaruga makanitha-ini ati auga mwathani agacoka karia maheni nao kanitha guciria nikuo Jesu Kristo na Ngai na ithe maikaraga nake mutungatiri uyu uragitikiria maundu macio kiri mwega unless ni kiungano yugano anyitwo ndageria kuga we urauga urathire mathiko-ini urakara ni guturania atiriri niku o mundu egutemerwo ihoha tugaga atiriri mundu atemwo ihoha akirireirie jenga we nawe witikirie ta udio nine nyimbo nginya imwire mwori mucio ngano tiri cia marua riu kiuria atiriri ni riu Jesu Kristo arahunjio na ni atarahunjio na siasa tuguthambia siasa citu thiini wa kirima atia thegio Nderitu na twathie gutiriha gwenda kwamba kuga wa mbere ndakenio ni kiruga hanini kuga ati wamuria kiuria kageri kurira ngumuthikiriria muno ukamuria na no umwira gacoka agacokia kiuria guthira uramuria ateti na andu ni oru akorira agathi kwa mai acoka muno uga atiriri ni kuhenia tuhenagia andu acio ringi maheni makaingiha muno andu acio makoma mahenetio acoka na ora gutire thirikari tha ici nyingi rutiga yao niyo ya mwathani agocio kanitha gutire ciaca ingithiete na mbere uguo niwe wauga wega atiriri aramaanisha atiriri kiruga twaingirire tukimera mwathani agocio tukimahenia twicoka tukiongerera maheni maingi etondu niyo gutikire thirikari ngado ari mathuire muno andu aya kindu kire ona ndimathuire ni riri Nderitu one marenda makoro mariega na no no orogia gacau na kukwa one marenda makoro mariega no matirenda aya angi makoro mariega kai matangire kai aikoro gacaguo no uramaima thayo ri matireke arute uria arenda akiri we akiri mu Kenya na ndangikidipota ime guku athii kundu kungi urenda muthuriti gacagua second deputy president auta siasa ciake no akiruga ari mauta wira uria maheirwo marute wira uria maheirwo magoka marugame atiriri nie wira uria mwaheire ona Gacagua ruta siasa ri nie ni ndarutire matige gutengerania na Gacagua bururi mugima tondu ti Gacagua atiriri aya marathi Western kuhingura Gacagua ritwa ria Gacagua o marugama ure mutu ya mitego sijui nini tigai gutuhe ndeto icio kira kira ituma muingi urakare ni riri muraria ndeto cia Gacagua wake na ndari thirikari-ini kuma tuthie nako ni aingatirwo Gacagua ni aingatirwo deputy president ni atwire no amu acha nekiarikie ni ndigukureheta inoro na ndigukete kuga renda kuga atiriri mundu gwitwo Nderitu niki kiratuma andu aya me thirikari-ini maugiririe aria tutari na wira na guku nja nie ndaimirari no uria ingiuga tondu nie ndikiri wira ni ndire na ti siasa citikinyite kai kwina thina ati Gacagua arehe kiama giake kakina thina uriku na kwina ciama cigana thiini wa bururi wake kamaraga toro niki ni undu wa kiama gia Gacagua matireke uria kwenda tondu marauga atiriri siasa bado wacheni kuharahara hiyo wacheni naye tutakuja kai marake mwitigira ate matitigane nake ekire mapambane nake mweri kenda giatangathwo mafatie kuruta wira wa 47.4% tondu UDA yaikirio neko percentage ya 47.4%. Yes nirona ta efatie gukorwo ati ni commensurate ati siasa na development iringane na uigana wa kura whether ka kwina siasa kana gutire ni magire gukorwo makiruta actually thiini wa Mount Kenya magire gukorwo marutite kindu 75% magithi kurikia 75% tondu marora thiini wa Mount Kenya na ni ithu twamathurire hatari siasa kana hatari ki andu aya no mararute ni marute wira matigane na siasa andu aria indoracita ithuiri na Gacagua tutari na wira ri reke turute siasa ni matige gutinda makina ina akiruga
nĩ marube marute wĩra tondũ mũndũ agakĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etuĩrĩire nĩo tũrorete tondũ rĩrĩ maraingĩrire siasa gwĩka atĩa na tondũ nĩ ũramũria kĩũria kĩhũthũ ũkamũria mararĩ kũhingũra transformer akauga ndoĩ agacoka akauga nĩ ndaririkana harĩa tũrarĩ kũhingũra transformer ĩyo na maĩ marĩa marahingũragwo na mũtũngi marathiraga andũ aya nĩ matige gũbanganĩra gĩtũmi nĩ kĩmwe kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ ta kĩu wĩkũrũ kwa na maĩ ma mũtũ ma mũtũ itangi kũrĩa western rĩ no nĩ marerirwo wega mũno maratũrĩte president akahingũre maĩ mũberethi hakuhĩ ũthirage maĩ tondũ arĩ na maĩ aga kĩndũ gĩa kũhingũra tondũ ambungera mekuma aramũtwara akahingũre kĩndũ hatarĩ president akinya harĩ agakora hatirĩ kĩndũ kĩrahingũrwo akerwo no hingũrie transformer ĩrĩa mũrũmagĩrĩra ũrĩa president areka ni mũno tukirumagirira uria henagio ni aria me thirikari-ini akiruga tondu riu aya marenda kwihaka o maguta kindu hatari twarie uria kuri Mukenya ni aromira tondu hindi iria twabanga twathie Murang'a for example aya nao memwe no mabange mbara ri tikuga ati ni Gachagua kuhurukana ni mundu ucio ungi ithe to mundu uria muriganitie hau nona ta mwerekeire gutwara Gikuyu opposition for good opposition Gikuyu gitingithi opposition Gikuyu ni kiroya next time thiini wa Mount Kenya niwe tuaga mundu muthamaki niguo etekete niwe moini athania miaka 24 tena iko na Njeru tutikwenda wathani ucio kana ndwari muciare wathani ucio ndari muciare no wathani ucio ri wathani ucio niguo uthirite riu thaici mundu gwitwo Nderitu tondu ona korwo muthi twathagwo ni Moi gutari thimu kana gutari ke tutingikinyagirio horo ta uyu tondu nikio waigua guokirwo o dictator ucio wahuthagirwo ucio marenda kwenje kuhuthira thaici ati umuthi njauni aria muno Inoro hinga Inoro riu ritiriangana ki maundu macio nimo turenda mehere kugie na kindu gitagwo democracy Kenya gutire Nderitu na korwo no kugie ati njauri auga akaiguika njauni we wauga ni murugamo wakwa he mundu waturete ndi tugitire na njenga ndathe kamwe na mundu wanjuria atiriri morire woruraga nayo ri ituraga morie yo ri no thikiriria na usawa atiriri uthikiriria ga muno njenga kuri kifika atiriri ati morie yo yari o imwe no wacenjagia bikabu atiriri gacuhurwo tareke ngwire akaringia murimo tareke gacuhurwo ngari uhoro ucio ri tareke ndiutherie hindi yo uhoro ucio wothe ri waimire na kiruga thuku kiruga ri twinake handu television-ini hindi ya siasa ri aigua ni ndamuikarira muno ri arugamire akiuga atiriri njau ni uthukitie Mwangi wa Iria tondu Mwangi wa Iria ri araheana ng'ombe imwe ne no fika kwira cenji ngamuria atiriri nie ndiraheana ng'ombe nie ni kiama ndarugama nakio no kai warugama kana usawa ndarugamite na usawa UDA yajiokora ngiura ngithie iri ya Moi ti ndari ya Moi yari ya Mwangi wa Iria nduga atiriri sibo ndari Mori yari Mori oho riu yaheana yari Mori no horo cio waimire na kiruga igatoro gicai kingi gacuhurwo ria imuhaka igatigio bikabu ingi ikaheanwo ona kiruga tondu e muhaka-ini wao ng'ombe iria ciriganĩtie hau na kiruga ciaheanirwo ni Mwangi wa Iria o kiama kia usawa nginya yari gwake akĩingata neither here nor there undu uria ndenda tumenye gwa kahinda gaka ni atiriri tukirikiriria twari na andu metagwo Mudi Awori vice president Mudi Awori akiruta wira na gutire muthuri uririkanagwo thiini wa bururi uyu ta uria acokire akiruta wira wa gucenjia njera citu twari na Kalonzo Musyoka na umarutite mawira niki kiratuma kahinda gaka deputy presidents wirao riu trona na jaba wira kuruta president state house ni besa nyingi muno cia muingi badane ni 50 million over kuruta president umurute haha umutware mwena uri ungi umurute tari kundu gugwitwo state house umutware ugwarari western urute professor Kithure Kindiki deputy president umurute ha Karen umutware aka launch transformer na guku besa iri huthikite kumutwara ku no si launch kegima kegi na kegi to understand riria turari uhoro wa politics riria turari uhoro wa siasa na riria turari uhoro wa maendeleo development tonto kinya handu twatukania ri maai matukane na wiro
engineer noke Mike ni ngoda kuga ukirikia ukiuga kwa heri juga ngoda kuga atiriri ni ndira support igana kwa igana no nginya turute wira tondu in fact that is where kuri andu marahoya gutukuna muthenya gutigakirutike wira nigetha mone point cia ku campaign nacio no nginya turute wira no nginya tutungatire andu na ndimwire Mike kule gwitu ni mwenyire ni twatwikire ni ithui na mbemwe thiini wa non communicable diseases na ni ndirari na operation ya thikũ inya through the Kiruga Thuku Foundation ya kwandikithia andu SHA na kumarehera madagitari ndirari na madagitari kuma county government kuma andu metagwo chronic diseases Society Africa na Kenyatta Mwai Kibaki ya kũrĩa Thaya na try na operation hiyo ila to cost almost 3 million na president witu na deputy wake ni maratu support muno nigetha gukinyanirio urigitani ucio wa buri haria Kalima ndiramakire ati thita njenga twinyitie namba 2076 twathire Kalima tugithie Shinga tugithie Iria-ini tugithie Mahiga andu acio na PS witu ndimucokerie ngatho muno muthoni wa Muriuki tono ewokire guturonshera nyamu iyo na njokeria andu aintiria ngatho muno na CHPs riu ira county government yo nira ugire ni ya support program yo andu meyandikithie SHA na turarutirwo schedule to governor witu araugire ino to no wekiri hori reke tumirute tuhuranie twi thiini na riu kiugo kiu ni kuga tariu he mutumia witagwo Jacinta Wagana haria Kariki mwana wake ohetwo thibitari to ndiraruta wira no riu nuone tondu ethiini wa SHA ni tukuhota gukinyirana nayo tumenye kikira tumakireke agekurekererio kundenda kuga motungata no nginya tukinyiria andu aitu kiu nikio kindu kiria kia bata muno makiria na wona waigua nikio riu tariu ni tukuruga mahatu kahota kuga atiriri tondu turathi tuka interact na nginya atongoria yaitu ati president waikara na akiugaga inyue kira ndirenda mundeithie bururi uyu kana ni gitaro gia gatagati kana ni coast kana ni kuria kungi gutiri kundu tukwenda kuigua gukimwo maendeleo so leaders you must go back to your areas unite together aria muri akiama gitu mumenye atondu aria mekuria mashinani ri maguteithio ate na ikionda mwira na ni mugutuona muno ati Professor Kidiki miradi ya yothe thiini wa area nyingi irakorwo igikwo ni ari koragwo to ni principal assistant to the president na no ega gwete kiugo giki na nikio kia mwisho Mike muthuri ucio yote gukidikire ni ndimwe makiria ma miaka 15 muthuri ucio Mwai wa Kibaki ndamwe kuma ndi mwana ngicoka nginya guka kuruta wira nake ndamwira okorwo he muteti thiini wa bururi uyu thiini wa Mount Kenya ukuhiriirie mauthe ma president Kibaki ni Professor Kidiki kirugamo kana waguo bro wake kirugamo to ndugikiwa ni kirugamo bukefaga kirimo ri hanini no ndrenda kuga atiriri mundu kiwira mundu kukwe hari ko yandu gitiyo mundu ati ona mwinake oguo ri no ikuria ateti ati amwe ona muikaraniti yake ni uretigira ndu ikiugo kiria ngigoikia professor ni mundu aheaga mundu othe gitiyo kana ni mundu munini kana ni mundu munene ni mundu approachable yani na ore maundu maria ni ndonaga thiini wa president Mwai Kibaki ri ni ndimonaga muno thiini wa Professor Kidiki koguo njiri andu aitu atiriri ona gutire turumanite ri kiu tikio kingituteithia kindu kiria kiega ni guka hamwe katiba itu Mike yugaga ungienda gukorwo ri wa kiama kia nguha kana kia mburi umaijengana uria mundu uitwa ihura nake arenda kia ng'ondu kana kia ndurume inyuothe katiba ni mwitikiretie kiugo ni atiriri freedom icio tutigacia abuse we kana na murugamo uria witikitie no ni gitikitie ati ona beyond gutungatira muingi ututungatagira bwana wa ihura na bwana Njengari ni kuri Ngai iguru na ni aturoraga na na ngoro citu ni tutungatire Ngai tuna next time tugitungatagira andu aitu na rucio njicokerera andu aitu rucio ni rwa Ngai na Ngai no ukamenya kire ugatwika no umuthe haria Ngai aguhotithitie guteithia andu ku support githomo na maundu ta macio mere kwa heri ni ndakena muno makiria ndakena muno makiria kwa heri ya kuonana na ndemere ithio wira nituguthie na mbere naguo na nituguthie na mbere na gutetera maundu maria mamegie na nditirie na kuga athuri aria kuria kwa muthuri gwitwo wa ihura aria atano mohiro miaka igana rimwe muthuri na ciana cia Kenya
uhoro ucio tutitwatiana guna ni ndira gwetire ginya mbere ya deputy president no muthi niguo guguthiagwo review ya ciro cio wao tondu ninge maheirwo bail makihea milioni 2 na muthamini wa milioni 2 no tugutindikana uhoro ucio tondu andu acio ndimwiraga makari njera ni undu wa gukorwo matari hinya wa kimbeca no tugutindikana uhoro ucio Ngai atuteithitie guteithia mundu tari hinya na guteithia Ngai. Asante sana mere kwa heri na no Michael Jenga nderwo ni mundu wetagwo Charles Manje na ni umwe muno auga muthie kuria gwitorari mwitikie ugo ndirauga niguo ni undu wa the forest na Kabasid na demu na indo cingi ciothe na wakeri hari o muthuri wake njira na ndathoma ndona ati hindi iria turateng'era na maundu he mundu wateithirie andu a UDA muno ndari o ku thiini ngiura ngithie kiama-ini kiu uraigua kirugara cambia na ni gia kwao wa kuria gitugi ni amwe ni amateithirie muno makingireta Kibeti na mena thina muingi muno tondu ni marona riu ningi ni acokete muno wa Gachagua kamateithia njiri andu arari twi hamwe muno makiria andu marore ni ki mareka kana nenie kana ti ungi o uria gugathie no andu marore kindu gitagwo independent mind ni iriko iguthie na andu magetikira gwitu tutire na maundu maingi tutire na maundu maingi tureka no ati bara ya iyo ya mau kuma hindi ya hingurwo kuma hindi ya Moi ikinyite handu etagwo Githioro na haria Kianda na ni njui twarehe bara hanini tondu nitukurehe ithondekagwo kuota igathondekwo ningi gakuota andu magakirakira no riu maundu macio mothe nimo tweherie kuria gwiturari ni undu na tutige gutinda tugika siasa cia basari na bara na mai kindu gitari na maguru ni tuteithie ciana citu tutige guthii uguo turona ati MP thutha wa miaka yothe kiri araunjire ni kuhe ciana ucuru thĩinĩ wa cukuru kuhe ciana ucuru basarere tiguthaitha no heo ni iyo ni wageire gukorwo kiheo tikiria wika campaign ona ati mwika campaign na nyamu thacio utire kindu kia muthemba ucio na ngatho nyingi muno Dr. Paul Kibisho asante sana ndona mitambo-ini muno na agiaigi asante ni ngatho nyingi muno na mbere munyi thank you muno no mwendi kumurandurira mitambo-ini anjithekera kwagirira okay aya munyi murata kwa muno mundu erago muthio mwire atirire ne hau yo mwendi kumurandurira mitambo-ini munyi no akigwa jaba ira twikiria haha kwikia neno ya kuma gwitu rauga Kabete sub county Gitaro ward Kanyarere sub location Rokovi Kanyarere road imeharibika, street lights zote zimekuwa giza tupu Gitaro Duboine Mashimo nejoe mwashimo wanyu ni arakeigwa tuthie na mbere na munyiri wa gathua rauga ni murata waku muno munyiri yes munyiri wa gathua na uga mugeithike muno na jamba ya wira ngatho nyingi muno jamba ira turikirie hau tumana Peter Jao Mucio na ninge on MC Muthuriti Kiruga wa Thuku twathoma kirekano njega wa intuko tuna Michael tuna Njuguna Wairu jondu gucerera muthenya umwe nginya thaa 6 cia utuko na Kiruga wagithie uge aterere kura mautikenya tonu mo mahira 47.4% maendeleo maringana na kura iria ciakirio that's our goal thirikari Kiruga Jenga accountable nginya mweri 10 wenana 2027 that's our goal Kiuka muthani aroma kenda kamariga 15 aroma kenda 15 ruga nundu ucio maundu mothe monekaga ni undu wa tha cia Ngai nundu ucio maundu mothe monekaga ni undu wa tha cia Ngai not uria mundu endaga kana uria asante shogena kakauga Mathira East sub county in Mathira constituency no development on the ground Mau road still awaited eagerly ni nyingi muno mukoretwo mugitwandikira ndigiota gucithoma cio ona Dr. Gachi asante sana no gogo mutindie thayo mungirore magukumia na kejoka Ngai amurathi. Attending the International Dental Conference in Dubai,